Mirurungano ya Sabasaba kaunti-ini ya Mombatha yambĩrĩirie mwena wa mapembeni barabara-inĩ nene ya Moi Avenue taũni-inĩ ya Mombatha. Arũrũngani makiuga gĩtũmi kĩnene gĩa gũtabania mĩrũrũngano ĩno nĩ gũthing'ĩrĩria wĩyathi na wathani ũrĩ na waraganu bũrũri-inĩ, andũ kũnyitwo mĩgwate oro hamwe na njũragano iria ikoretwo ikioneka hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Tuko hapa kwa sababu ya utetezi wa nchi na tuko hapa kwa sababu ya amani ya nchi yetu. Baba zetu walipigana wakakomboa nchi, na si generation tunaenda kupigana na tutakomboa zaidi na zaidi. Tangu wakoloni waende, wakoloni weusi wameteka nyara State House, na wakoloni weusi wanatudhulumu zaidi vile wakoloni weupe walikuwa natudhulumu. Mashamba wamechukua, kila kitu wamechukua. Corruption, kuajiri watu, wanaajiri mafamilia yao. Hatuwezi endelea na polisi na security forces ambao wanaua wa Kenya. So leo tunasema pia end in forced disappearances ambao zinaendelea Kenya, na pia tuko hapa kutekeleza katiba yetu. Hamwe noguo makiuga bũrũri harĩa werekeire ti hega, makiuga thogora wa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kwambatĩra thengia wa Akenya gũthiĩ na mbere na kũrĩha magoti maingĩ. Leo hii tunaambiwa sasa Kenya iko na deni more than 12 trillion. Hizi madeni zilichukuliwa na nani na zilichukuliwa kufanya nini? Kwa sababu that money we have not seen the benefit of that money. Ona kũrĩ ũguo kũrĩ amwe meyumĩririe kũregana na mĩrũrũngano ĩno, makimenereria ateteri ihoto cia ũmũndũ makiuga matuĩkĩte a kwĩyethera ũboco kũhĩtũkĩra mĩrũrũngano ĩno. Hao wa Kenya saa yote ni maandamano tu, maandamano, wakiibia, wakipora mali ya watu. Hawa ni watu ambao watafuta maslahi yao na matumbo yao. Human rights. Hakuna human rights hapa. Wote ni watu wa kutafuta pesa hawa. Tunatetea liberty ya nchi. Hatutetei mama ntilie ambaye anamlisha biriani la nazi huyo mzee. Mwambieni aende na situbutu kurudi hapa. Na tunasema pia wazee siku hizi wengine wanazeeka kwa sababu wewe unaona watoto wako wananyanyaswa, wajukuu wako wananyanyaswa, umeshindwa kuwapigania, unakuja hapa na kujifanya unaongea. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyeri gũtinakorwo na mĩrũrũngano o yothe, ahũri biacara na aikari mathire na mbere na mĩhang'o yao ya oro mũthenya o ta mũtugo. Kaunti-inĩ ya Nakuru thengia wa gũkorwo gũtinakorwo na mĩrũrũngano o yothe, mĩhang'o ya ũkui nĩ thararire mũno makĩria ĩkĩhutia ngari iria cingĩraga mũciĩ mũnene wa Nairobi. Andũ maumaga gũkũ magathiĩ Nairobi biacara na gũcoka, koguo andũ matinahota kuma ũrĩa maumaga. Kwa mũthenya ũmwe tũtũmaga ngari ta 7 kana 4, na tũtũmaga ngari ta 10 kana 15 mwĩtũ ngari ya 7. Andũ-inĩ ha Inooro TV, niĩ njĩtagwo Francis Madi.